Mweri-inĩ wa kerĩ hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũthubarĩ wa Garissa President Uhuru warĩ na ihinda iritũ rĩa gũkinya gĩthĩ-inĩ kĩa mũcere mwena wa Mwea nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Nĩ ũndũ wa gĩconoko gĩkĩ gĩa barabara, President agĩtua itua rĩa hinahi rĩa kwaũra aikari a gũkũ gĩconoko gĩkĩ. Ndacera hau hanyu gĩthiĩ hau cooperative. Ona nini ndaconoka. Eo nĩ twarĩkanĩra nĩguo mweri wa kana nĩguo barabara icio ciothe cia taũni icio nĩ ngũthondeka nĩguo. No mĩeri mũgwanja thutha wa kĩranĩro gĩkĩ, mĩario ya President, aikari noyo maririkananagia matanya mao magĩthiĩ na mbere na kũhwererekera. President nĩ arĩga gũcera gũkũ gwitũ na akiuga nĩ aconoka mũno nĩ gũkorwo nĩ acerire matũra ma gũkũ gwitũ nginya thito cia mũcere, na akiuga nĩ aconoka mũno nĩ ũndũ wa barabara akuamĩte we mwenyewe, na nĩ erutĩire kĩgĩna kĩa mwanya gĩa gũthondeka barabara. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũrona mĩeri nĩ ĩthiĩte ĩthirĩte na tũkaga nginya mwĩhoko wa kuona atĩ ũndũ ũcio twerĩgĩrĩire ũtirĩ ũrakinyanĩra. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ augĩte mĩtaratara ya gwakwo gwa barabara cia ngurubani nĩyo ĩrarĩrwo, ũndũ ũrĩa ũgucĩtie kwambĩrĩria kwa waki ũyũ, no rĩu arĩa mahetwo kandarathi ici no mambĩrĩrie waki ũyũ ihinda-inĩ o rĩothe rĩu. Rĩu so far tũraria ũguo nĩ tũrĩkĩtie kwarokĩtĩrwo 1 billion cia barabara cia gũkũ iria igũkorwo 13 kilometers. Kambuni igĩrĩ nĩcio ihetwo kana iranyitana kambuni igĩrĩ nĩgetha ithondeke na irute wĩra ũcio na ihenya. MCA wa Tebere orĩte aikari matige gũthethũka no meterere amu kĩranĩro gĩa President ona gĩaikara atĩa no kĩrĩkinyanĩra. Naguo maũndũ ma thirikari nĩ tũĩ matiteng'eraga na mĩtaratara no nginya kĩrũmĩrĩrwo. Nĩ tũrehoka maũndũ macio nĩ megũkinyanĩra o ta ũrĩa President yarĩkirie kwĩranĩra. Kĩrĩa twetereire nĩ mũthenya wa gũka kũlaunchwo na kũrĩa twĩrĩtwo within the next 3 weeks nĩ tũgũkorwo tũkĩreherwo contractor ma barabara. Kĩrĩa tũngĩũria andũ aitũ nĩ gũkorwo me patient, ona mĩeri yakorwo nĩ mĩthiu mũno ta atĩ kĩrĩro gitũ nĩ kĩarĩkirie kũiguo na nĩ gĩkinyanĩire. Andũ ethĩ nĩ monanĩtie mwĩhoko wa kũheo mawĩra waki ũyũ wambĩrĩria. Kĩrĩa ndĩhokete kĩnene nĩ wĩra ta mũyuthi wa gũkũ ngurubani, na wĩra ũcio nĩguo njethaga o mũthenya ũtirĩ wakinya. Ona barabara ici nĩ tũretĩkia atĩ wona arĩa maraka moka andũ aitũ nĩ megũkorwo makĩona mawĩra kũu. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea gĩkoragwo gĩkĩihũria gĩkabũ kĩa ũtonga wa kaunti ya Kirinyaga na njĩra nene kumana na magoti marĩa marogotagwo gũkũ thũgũrĩ-inĩ ya mũcere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.